I have a pain. Ruo rutarathira. Ngararaga ũtukũ ndũgamĩte. But ndaririkana is a spiritual battle. Ngaga kũrwo nĩ hinya. Harĩa arata akwa nĩ aingĩ mũno. Angĩ ona ndingĩhota kũmagweta. Angĩ nĩ andũ prime me thirikari-inĩ. Angĩ nĩ andũ tũrĩ a family. Wa mbere ndĩmere mahoe. Prayers nĩ cikĩrĩte kĩndũ gĩothe. Is a weapon. Na ũrĩa wĩna support ya kĩmbeca arũgame nani. Namba yakwa ni 0721 319 706. Ruben Muchai Mahea. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kandara, kũndũ gwĩtagwo Ibendera. Ngarererwo Ndagurĩti, kũndũ gwĩtagwo Ndagurĩti Market Gacui. Nĩ diabetes yanyitĩra, ndanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo pressure. Ngacoka ndakĩgĩa na kidney failure. Kuma hau this year ndĩranjĩrĩirie dialysis. Nĩngoretwo ngĩundergo dialysis. Na through dialysis ndĩragĩa na problem ya maitho marĩa mena 2 months kuma maga kuona. Kĩndũ gĩtagwo cukari nĩ thiĩte naguo for 15 years. Nĩguo ũrehete problem ĩyo. Ngacoka ngagĩkorwo mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkostere mũno. Na ndeheire thĩna wa ngoro. Na thĩna ũcio wa ngoro wa kostere mbeca nyingĩ mũno. Tondũ kũnina ndaunire na kĩndũ 9.6. Na ũndũ ũcio ũkĩnjũkĩrĩria kũnina indo ciakwa. Na ngĩkorwo na rĩrĩa ndekire fundraising ndiahotire kũraise mbeca iria ingĩonire. Yonire 300,000. Ndiendire gũkua ngoro, ko ndanyitire my properties ngĩciendia. Ngari ndarĩ nacio ngĩciendia. Mĩgũnda ndarĩ nayo ngĩendia nĩgetha hote gũtiritũ. After that ngoro nĩyagĩire na thayũ, nĩndahonire. No njuge ngoro nĩ valve nĩciathondekirwo. Kuma hau ndĩrakĩgĩa na thĩna wa kidneys na pressure iria cikoretwo ciĩkostere mũno mũno. Nĩndakoma thibitarĩ ta Cottage, Sagana. Ndatiga ndarĩha a lot of money. Makĩndwara kũndũ gwĩgwĩtwo Kĩrogoya Medical. Nakuo no ndathira kostere, nĩkuo ndanjĩrĩirie dialysis. Kuma hau rĩrĩa ndainũkirio mũciĩ, ndaumire dischargeirwo. Ndekorire nĩndakoma thibitarĩ ya KMC, kũndũ kũrĩa ndatigire mbeca 100,000 maingĩ. After that nĩngoretwo ngĩthiĩ na mbere na dialysis.
which cost me a lot of money tondũ ndĩrathiĩ every week twice. Nĩ hũthagĩra a lot of money. Like how much? 27,000 every week. Na ndĩrakoretwo na problem tondũ ndiarĩ na kandi cia insurance cingĩndũgamĩrĩra. Kuma hau nĩ ngoretwo ngĩthiĩ Kenyatta, ĩgakorwo ĩ costly tondũ tũrahũthĩra cash, na every time, every Tuesday tũthiĩ Kenyatta nĩ tũthiaga cost ya 7,000. Ndacoka maitho ndĩratũmwo kũndũ gũgwĩtwo City na nĩkuo ngoretwo ngĩthiĩ na mbere. Na City rĩrĩa maraugire matingĩhota gũthondeka maitho mau, ndĩragĩa na surgeon ũrĩa ũraugire nĩ ekũmathondeka. Surgeon ũrĩa ũramathondeka arauga arabatara 300,064 nĩgetha ahote gũsave ũtheri ũrĩa wĩ maitho matikore. Kuma hau nĩ ndakaĩra andũ a wendi mwega, mũndũ ũngĩteithio nĩ Ngai arũgame naniĩ nĩgetha hote gũthondekwo. Nĩ ngoretwo wĩra-inĩ wa Ngai for a long time, 20 years. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Ngoretwo kwĩna andũ manjũĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai ta apostle demonstrate about the HIV, na njuga kuma rĩrĩa ndanjirie mbara ya HIV ku declare healing kũrĩ andũ arĩa matangĩtwo. Hau nĩho ndanjanĩirie na maũndũ ma mũrimũ. Nĩ koretwo. Which year was that? That is 2009. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjarĩirie akĩnjĩra andũ akwa nĩ gũthira marathira, HIV ĩkwa mũthamaki, HIV ĩkwa mũthĩni. But HIV, it is an attack of demon. Rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũndũ ũcio through the vision, nĩ ndonire ndagiana na maũndũ maingĩ. Ndonire three snake ciang'ethera na njĩra nene mũno in the dream. No niĩ nĩ ndetĩkĩrire kuma na ngĩaria about the HIV healing. Rĩrĩa ndanakorwo ngĩka revivals na ngakorwo ngĩmĩtangatha, ngakorwo ngĩcokanĩrĩria groups of prayers nĩgetha to declare dawa ya HIV in the world. Na njuge kũrĩ andũ a Ngai kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire mbara nene. Nĩhunjĩtie matũũra maingĩ mũno. Started a gospel from Dagoretti. Makanitha nĩ hingũrĩte kũndũ kũingĩ. Ndanakorwo kũndũ ta Mwea, Ngurubani, ndanakorwo kũndũ ta Dagoretti, kũndũ ta Thogoto, kũndũ ta Limuru, kũndũ ta kũrĩa gũgwĩtwo Mutonyora. Ndanakorwo na kanitha Mbeca Mombatha. Reke njuge nĩ matũũra maingĩ. Thĩka taũni ndarĩ nyũmba ĩrĩa ĩgwĩtwo Boni Kĩomo. Ndanakorwo matũũra maingĩ. No njuge hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkĩrĩire battle against HIV virus,
it is the time ndagire na mbara nditũ, nĩkoretwo ĩritũ mũno tondũ 15 years attack ĩyo nĩkoretwo ngĩrũa mbara, but what I believe ũndũ ũrĩa Ngai atuĩte HIV virus no ĩkona tiba in the world, either I live or not. I have a confidence HIV lazima ipate tiba. Mũkũrutĩrwo bana gũkũ nyũmba ndĩmĩkĩraga Ngai, ngathiĩ ngeka prayers and cases nĩgetha declare kĩndũ gĩtagwo tiba. Ĩno nyende kuga in the world kũgĩe na andũ mekũrũgama, either I live or not, marũgame makararie komena this is a demon. Nĩngwenda kwaria kwarĩ na mĩrimũ ta TB today ĩna tiba, no nĩ kũraga yoragaga. Kwarĩ na mĩrimũ mĩingĩ mũno, but this demon mwana araciarwo agakora nayo ti mehia ekĩte. It is the satanic system. Koguo it is my prayer in the world kumire ahoi na mahoi matige kujudge, because when this demon yaingĩra thĩinĩ wa family kana thĩinĩ wa mũndũ ũmwe kũgĩa na makamũkondemu, but I can assure people ti andũ othe makoragwo mehĩtie. Ndanahoya ndanatongoria ngaigua andũ makiuga niĩ ndirĩ HIV, I'm free, but thĩinĩ wakwa nĩngoragwo ngĩcaya mũno nĩ kũmenya this demon it is kill. Na kuma hau nĩho kiugo kĩa Ngai kĩagĩire thĩinĩ wakwa, freedom to the captives. Koguo no njũrie andũ arĩa a wendi mwega marũgame naniĩ, na nĩgetha naniĩ hote kũrĩkĩrĩria mission ĩrĩa Ngai anjĩtĩire. Nĩhunjĩtie, ndanona andũ makĩhona, ndanona wĩra wa Ngai ũkĩrutĩka, na I am ready. Angĩkorwo Ngai nĩekũhonia nĩngũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra wĩra wa Ngai nĩwagĩa mĩthingi. Ũguo nĩguo ingĩhoya. Nĩndĩ kambuni yakwa nĩnyendagia mĩgũnda na ngeka maũndũ ma projects wa Kenya Agency Limited. Kenya Agency Limited. Niĩ director wayo. Wewe director. Okay. Na vinyona thaa ici nĩ ra operate. Rĩu ona ndĩ wodi nĩguo ndatũmire andũ makahinge, tondũ no igũo ndakĩrwarĩte harĩirie, ndĩratũmanire kahingo mawabici ma mahingo marakĩhingirwo kĩndũ mweri wa mũgwanja. He kĩndũ ngoretwo ngĩona gĩgĩthiĩ kũrĩa kuhusiana na kĩrĩa kĩu na ũhoro ũcio wa mĩgũnda rĩ, nĩngoretwo ngĩona mũndũ wĩtagwo Kinyoa Iratũ akiuga hena gĩkundi kĩhingũrĩtwo kĩa andũ acio a mĩgũnda kũnyitana. Nĩũrakoretwo wĩkĩra ngurubu-inĩ? Rĩu harĩa ndathĩnĩtio nĩ mwĩrĩ rĩ, nĩguo ndonete invitation yao, no ndingĩahotire gũthiĩ tondũ ndamĩonire thimũ-inĩ ndĩ wodi. Na nĩ kambuni ĩrĩkũ mwana rutithania wĩra nacio cia mĩgũnda? No ndigwo nĩ gũcigweta marĩtwa, no twanakĩrutithania wĩra nacio. Rĩu marĩtwa macio nĩ maritũ. Tondũ wĩ wa ngurubu ĩyo ya kwendia mĩgũnda rĩ, maybe Kinyoa Iratũ nĩyo chairman wayo. Maybe ndũngĩaga ũndũ ũngĩmwarĩria tondũ mũkĩhoya gũkũrĩ ũrĩ. Nĩguo rĩu no ndĩmwĩre Kinyoa ndĩ ũmwe wa kwendia mĩgũnda, na okorwo nĩ tũrakoretwo tũtamenyanĩte tondũ wa mũrimũ. Nĩ njuge marũgame naniĩ nĩgetha hote gũcokereria mawĩra makwa, na korwo ngĩruta mawĩra macio na harĩa mani invite ndiahotire kũmenya
njoke njarĩrie andũ a kũrĩa Nyamakema. Nyamakema nĩ ngoretwo ngĩendia electronics, ona ngĩũka kũrwara nĩ ũcio ndendagia. Twahũraga biacara na andũ ta Prodan, nĩwe mwene Maridadi House, ũcio njĩtaga mũcai wa Barub, ndamwĩtagĩra Philips, ndahotaga kũmũitĩra indo cia mbia nyingĩ. Kwĩna andũ aingĩ twahũraga nao me kũrĩa OTC, ndamendagĩria indo icio. Nyamakema nĩ nyendete electronics mũno. Muthuri Avenue njoĩkaine ta mũcai wa DVD, ndamendagĩria na wholesale. Ndendagia indo cia millions of money. Koguo hau nĩho ndarutĩte, especially Nyamakema na Muthuri. Nĩkuo kũndũ kũrĩa ndonete indo icio ndĩrauga nyendetie, ngahota kũruta wĩra wa ministry. Njuge kwĩna arata akwa aingĩ mũno kũu, onokorwo matuka mao ndingĩririkana marĩtwa, no mahote kũndirikana. Nĩ aingĩ mũno, ta rĩu ta ũcio ndagweta Prodan, kũrĩ mũndũ ta Susan, ndarutaga na mũndũ wetagwo Fero, ndarutaga na mũtumia ũgwĩtwo ndariganĩra, wendagia thimũ. Nĩ aingĩ mũno twarutaga nao, na no nyende kũmakinyĩria riboti ĩno ndĩ mũrwaru. Matukũ marĩa manjagĩte for 15 years ngoretwo shughuli cia ndwari, ngakorwo hinyĩrĩirio nĩ ndwari, onokorwo nĩ ngoretwo ministry-inĩ. Koguo kũrĩa Nyamakema kwĩna andũ aingĩ mũno manjũĩ, kwĩna andũ manjũĩ ta broker, manjĩtaga broker kamwana. Ngwĩciria andũ arĩa marĩ na matuka na hau gabere kuma 2009 gũkũ ũguo nĩ andũ manjũĩ. Koguo nĩndakoragwo ngĩhota kũ-import indo na ngarehe. Kwĩna andũ ndaitagĩra matawa ma Chandarias, ndingĩmaririkana rĩu marĩtwa. Nĩ store, nĩndaitaga store, na rĩu ngasupplyĩra andũ acio a matuka. Ndarĩ na store harĩa Kĩrĩma House. Na relatives Nimerutíire kũhe brother kana cousin, cousins, na my brothers merĩte kũhe. Lakini tũkoretwo tũgĩthiĩ test nao, na tũgagĩthiĩ thibitarĩ makanjia gũthimwo, na ndĩna my sisters. Reke njuge donation ya Higo nĩmerutĩire kĩndũ kĩrĩa kwagĩte, magakorwo nao rĩ matirĩ na mbeca. Ũgakora mũndũ nĩ relative is willing but ndarĩ na mbeca. Rĩu nĩ costly kũrũgamĩrĩra mũndũ ũcio, transport kĩrĩa rĩrĩa, acoke nyingĩ mũndũ ũcio no ũkamũrũgamĩrĩra gũgĩthiĩ gũkĩrutwo. Rĩu koguo nĩkĩo tũretha support. Wa mbere ndĩmere mahoe, prayers nĩcikĩrĩte kĩndũ gĩothe, is a weapon. Namba yakwa nĩ 0721 319 706, 0721 319 706. Harĩa arata akwa nĩ aingĩ mũno, angĩ ona ndingĩhota kũmagweta. Angĩ nĩ andũ prime me thirikari-inĩ, angĩ nĩ andũ tũrĩ a family. Ngiuga tũrĩ andũ family nĩ aingĩ.
ona mena mawĩra manene thirikari-inĩ na nĩo nĩmo nĩ kũmakinyĩra. Mo nĩ njũĩ nĩ mekũnjigua na nĩ mekũmenya nĩ mũcai wa mahĩa na andũ manjũĩ ta wakinya wa mahĩa. Mũcai gwitũ tũrĩ atatũ no niĩ ndĩ mũcai wa Kenya. Ũcio ũngĩ ndĩna arata me makanitha-inĩ, bishops, reverends nĩ aingĩ. Nĩ nyende tu mamenye ndĩ thĩna-inĩ marũgame naniĩ na njuge mũndũ ũrĩa ũkũrũgama naniĩ Ngai wa muoyo amũrathime. 0721 319 706. Kũruta rĩtwa Ruben Muchai Mahĩa. No nyende kuga mũndũ ta Sakaja na mũndũ ta Kiari MP mandirikane. Kiari erwo nĩ mũcai wa Kware, erwo nĩ mũcai wa Kware, ekũmũmenya tondũ twagĩtũraga nao makĩmenya ũguo. Kwĩna andũ aingĩ mũno ona mũthenya ũrĩa mekaga campaign matingĩmenya no nĩndamagĩrĩire andũ kũraihu na ngari ciakwa nĩgetha mahĩtũke no marũgame naniĩ. Nĩ MCA waku wa kũrĩa ndegũrĩte Gacui etagwo Ithaa Njũgũna, andũ mamwĩta Osama no rĩtwa rĩake nĩ Maina. Mũririkane tondũ mũthenya ũcio akĩingĩraga twathire cost nene mũno na mũtumia wakwa, twaririkana nĩ mũrata, tukĩmũgĩrĩra andũ kũndũ gwĩtagwo Thĩrũ, Kagondo na Rwĩthĩmĩtu na ngari nĩgetha moke maikie kura na nĩgetha mathure andũ acio. Andũ a kũndũ gwĩtagwo Thĩrũ, Kagondo nĩkwagĩte means ya kũmarehe. Andũ arĩa akũrũ othe nĩ niĩ ndagĩrire nĩgetha ndigĩrĩre nĩ moka gũthura mũndũ wĩtagwo Maina MCA, na gũthura mũndũ wĩtagwo Sakaja, na gũthura mũndũ wĩtagwo Kiari. Na ngĩmathurithia ndamathurithagia nĩ tondũ ũrĩa twanakorwo tũrĩ arata, na ngĩtigĩrĩra andũ othe nĩ moka na ngĩmacokia. Ndirĩ mũndũ waheire mbeca, ndarutire mbeca ciakwa niĩ mwene na ngari. Koguo no ndĩmere this is the high time mangĩrũgama naniĩ. Niĩ nĩ niĩ mũtumia wa Ruben Muchai, njĩtagwo Monica Waithĩra, na harĩa higo ciambĩrire o ta ũrĩa mũĩ higo nĩcio cithambagia thakame, koguo thakame yake ĩgakorwo ndĩrathambio nĩ higo ciake, koguo ambĩrĩirie na kũimbaga. No Ngai nĩatũteithirie tũgĩthiĩ thibitarĩ agĩgĩkĩrwo nyamũ iria ekĩrirwo, koguo nĩahotaga gũthiĩ dialysis. Na dialysis ĩno rĩrĩa ekwo maitho nĩ mablindaga nĩ ũndũ wa ndawa ĩtagwo Evaline, ũgakora kwĩ hĩndĩ maitho mahinganaga biũ, koguo na bara no athire anyitĩte nĩgetha tũhote gũkĩra bara, hote kũmuonereria kũrĩa tũrathiĩ. Na ke njuge nĩ mbara nditũ na nĩ mbara nene, no Ngai arĩ ona hinya tondũ nĩ arĩ ũhonio wake. Nĩtuonete mũndũ higo nĩ nyoneku, kĩrĩa tũtarĩ nĩ mbeca cia transplant iria irahũthĩra almost 3.5 million, na nĩ njũĩ kũu nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa Ngai angĩteithia nĩgetha mahote gũtũ support, na no kũrĩ andũ aitũ nao
mateithĩrĩirio nĩ andũ acio a wendi mwega tũhote at least kũrũa na mbara ĩno, na nĩ njũĩ mau mothe mekĩka, niĩ nĩ njũĩ kwĩna Ngai ũkwamũkĩra ũgooci, nake nĩ ekũhona acokerere wĩra wake, ona rĩu arĩ o wĩra-inĩ wake, no nĩ ekũmũtungata makĩria gũkĩra mbere. Ona niĩ ho ndĩmũ support-ĩte tondũ twanyitithanirio nĩ Ngai nĩgetha tũteithanie, na nĩ ngũkena mũrigo ũyũ ũkĩhũthĩra, no ngene mũno tondũ onawe wĩ neighbor yakwa kana ũrĩa wĩikaranagia na mũrwaru, onake akoragwo arĩ o mũrwaru. Mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ ũngĩrora kuma ndwari ĩno, mũthuri ũyũ rĩngĩ nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ wĩra, rĩngĩ nani kĩrĩa ndona gĩakorwo nĩ kĩnini gĩkaga kũigana, rĩu kwa ndagĩka ĩno ndiraruta tondũ tũkoretwo twendagia matunda, no rĩu kwana ũgakora akoma thibitarĩ marathũkĩra hau, ngĩamba gũtigana namo, rĩu nĩ gũthiĩ kũmũrora, ũgacoka ciana nĩwe cietereire, cukuru nĩwe yo, rĩu ngĩona handũ ha gũgĩthũkia mbeca nyingĩ-rĩ, ke ndige nyambe ndĩmũtungate tondũ onacio no wĩra Ngai aheire. Rĩu ihoya rĩakwa nĩ atĩ korwo no tuone andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie ekwo transplant, still maitho make mone no hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, tondũ akĩonaga na maitho nĩ ekũhota gũthiĩ ũũ na niĩ ngahota gũthiĩ ũũ, tũteithanie mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ njũĩ mbara ĩno ti ya gũtũnina, no nĩ ya gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya, tondũ kwĩna Ngai twĩhokaga, Ngai wanatwĩkĩra manene. Ona rĩu ti kuga nĩ kũhotwo tũhotetwo, aca, no nĩ harĩa Ngai ahũthagĩra andũ, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima, ona ithuĩ agĩtũrathime hamwe. Ũndũ ũrĩa ingĩra makĩria ma andũ a Dagoretti, kũndũ gũgwĩtwo Kĩrigũ, Mũtũ-inĩ, Gacui, matũra marĩa marigicĩirie, nĩ niĩ ndoka ngĩhoya tu ũteithio wanyu, kĩu kĩnini. Kĩu kĩnini mũndũ angĩkorwo nakĩo atũ support tu, at least mbara ĩno ĩhũthĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Kuona kuma Monday nginya Friday nĩ ta tũtũraga thabarĩ cia thibitarĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Andũ a gwitũ mũciĩ nĩ njũĩ nĩ mũranyona, no ngorwo ngĩmũhoya kĩu kĩnini mũndũ enakĩo, kĩu angĩhota gũteithio nĩ Ngai, ndeithĩrĩriai tu, tondũ mũrimũ woka ti wa mũndũ ũmwe, na mbeca ici nĩ nyingĩ cirabatarania, no nĩmwo nĩ gũciona, tondũ hagũkinya mũthuri nĩ aremwo nĩ kũruta wĩra, niĩ nĩ niĩ nginya ciana cirorereirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima, Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, mũgĩthiĩ gũtũteithĩrĩria. Paybill ĩrĩa tũrahũthĩra kwa ndagĩka ĩno, ĩrĩa ĩratũmwo mbia 867196, account number 867196. Rĩtwa rĩrĩa rĩrauma nĩ Ruben Muchai Fund, nĩrĩo rĩkuma warĩkia gũtũma mbeca icio. Cokera rĩngĩ kahora.
Paybill number nĩ 86-701-96. Account number 86-701-96. Warĩkia gũtũma mbia, rĩtwa rĩrĩa rĩrauma nĩ Ruben Muchai Fund.